Nduthi-inĩ kũrĩ na mbu, gũkĩire gũtukire no mbu. Barabara cia nduthi ciĩkuo tondũ mũndũ wa nduthi ndakoragwo safe kila pahali. Mũkayo wao twĩkanĩtie werũ-inĩ na ona Akai nĩ mahoire mata, igĩrĩko ciao no maciũĩ, matũire macitumĩirie ĩndĩ rĩu nĩgĩitire na ndumo, maciaragia na mĩhehu matikahenerio, amu gatitũ karĩ ngoro koinagwo nĩ mwene. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩthiru, atwarithia a nduthi matanyihĩire 20 nĩ moragĩtwo kũndũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na nduthi ciao ikaiywo. Riboti kuma kũrĩ ũtongoria wa nduthi ici ĩkiuga namba ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ igũrũ na makĩria, kuona kũrĩa ona amwe ao morire na matirĩ macoka kuonekana. Period ya kĩndũ kana tũngĩthiĩ gũtata mĩeri 6 nĩ tũrucĩte makĩria nake tweti mĩeri 6. Rĩu thaa ici gũthũkĩte mũno tondũ anake to gũtunywo nduthi maratunywo nduthi na makoragwo. Tau kesi icio nĩ nyingĩ mũno nginya mwena wa Rift Valley, mwena wa Mount Kenya nĩronia anake mwanake akĩragwo harĩa Mwea juzi, nĩronia mwanake rĩu tũthinĩte thikũ 4 haha mwena wa Westlands mwanake nĩ arakuire. Niĩ ndionete ũndũ tũteithĩkĩte thaa ici tondũ ona rĩu ona thigari o ici rĩ ona tũtingiuga no wega. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya kuonania na kwerekeria mũthii na mũtwarithia wa nduthi harĩa nduthi ĩrĩ kana GPRS nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magiritanĩtio na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda, kuona amwe metwo mawĩra nĩ athii maticokaga marĩ muoyo thutha wa gũikio gĩterenge-inĩ kĩa imaramari matakũmenya. Ici no rĩ menyaga nakĩ kũrĩa ũraikara nĩguo yũke kinya iye nduthi sana mĩciĩ-inĩ tondũ ona nduthi nĩ igĩragwo broti kũrĩa ũikaraga. Koguo hau nĩ hahũthũ kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekĩraga tracker mena connection mũno na mĩciĩ ĩno kana nĩyo maraia. No ririkane nginya application ici cia Uber nĩ irahũthĩka mũno kũraga na kitwa boda boda. Tarĩu mwana kĩregete kũragwo South Sea requestirwo nĩ mũndũ oke arehe kĩndũ parcel, athiĩ akĩrwo ambata nyũmba namba fulani, ambata agĩthiĩ akĩũragwo. Na niko na machungu pia sana sababu kaseni yangu alikuwa butchered na walikuwa butchered wako watatu, pikipiki zao zikaenda. Na tangia hiyo siku nimejaribu kufuatilia, hakuna kitu inasemekana. Uri muthii kana mutwarithia wa nduthi urorio wĩhũgaga kaingĩ nduthi ĩrĩa ĩkuaga makĩria ma muthii ũmwe, wona kaingĩ nĩ iragiritanio na nyanake iria iraobanĩria ona athii a magũrũ na kũmatunya thimũ na indo ingĩ riũa rĩmeroreire. Na rĩu ũndũ ũngĩ ndĩrenda gũkacibu mũno rĩu icio mĩkora ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra nduthi snatch andũ thimũ, andũ arĩa marawalk kĩroko. Ũndũ ũcio nĩ mũru mũno na no njĩre kanja borithi ciaku nĩcio itararuta wĩra ũrĩa kũbatiĩ tondũ mabatiĩ manyitanĩre na andũ a nduthi. Kũringana na atwarithia a nduthi, mĩtambo ya kũmenya kũrĩa nduthi ciao irĩ kana trackers nĩ ũndũ ũngĩ ũramaiga kanua-inĩ ka ũgwati, kuona nĩ cianjĩtie kũhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩ tũheo ũgitĩri na tondũ tũtingĩhota kwĩgitĩra tondũ nĩ wamenya ta rĩu ithuĩ tũngĩnyita mũndũ hau o ta ũrĩa ngwĩraga nĩ atuĩka ikara ni na nĩrĩ itangĩruga. Andũ a nduthi kwĩ mĩbango nĩ mĩingĩ mũno ya kũrigĩrĩria ũkora. The moment waingĩra sacco na nene aitũ nao maigue kaũndũ ta kau, mũingĩre sacco mũmenyage nduthi ĩno andũ mekĩrage nguo tofauti, ũkamenya nduthi ĩno yathiĩ ũguo nĩ ya pahali fulani, ĩno ĩngĩ yacoka ũguo nĩ ya pahali fulani. Ndũngĩona mũndũ ũraiya kana akaiywo. Sababu ile uoga tumeingizwa na polisi, pia unamwachia pikipiki ukifikiria anaenda police station, kumbe ni mwizi. Pikipiki zetu zinapotea kwa njia ambayo hata hatuelewi. Mbueno yao yerekeirio nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri gũcirĩrĩrwo, ĩndĩ rĩrĩa igĩrĩrwo metha-inĩ maandĩko magatharũka na makaya mao makariganĩra, ndereti cia bata igĩcirĩrĩrwo nyũmba-inĩ. Committee ya finance nĩ atuĩkire compromised nĩ andũ acio. Ndikwenda kũgweta nĩ mahairwo mbia no nĩ matuĩkire compromised tondũ matiahotire kũhe andũ a boda boda justice. Na ũguo nĩguo ndĩrandĩkire marũa mangĩ rĩu na ndĩramenya rĩu ndikwandĩkĩra committee, ngwandĩkĩra clerk wa bunge na ndĩracoka ndĩra-CC committee iria njũĩ ingĩhota kũhe anake kwa justice. Tuko na ubi mingi, watu wetu wameripoti, lakini at the end of the day ni unajua hawa hii ni Kenya. Sasa ule mtu ambaye mkono wake iko na uzito inakuwa ni ngumu sana kumfuatilia. Yes, watakupokea
watakuandikizia, lakini kufuatilia inakuwa ni challenge. Mbere ukurikia kuriha runi ndio ndikoragwo gwati-inĩ wa kũiywo nĩ tondũ rĩrĩ ona ĩngĩkĩiywo na nĩ makũgarũrĩire rĩ we nĩwe ũkũrĩhwo. Kwĩmathĩra na nduthi hatarĩ wagagu nĩ kĩhoto kĩa mũtwarithia o wothe wa nduthi, na kũninwo kaimana gwa tharĩkĩra ciao nĩ ũndũ wa hinahi ũbatiĩ kũheo ũritũ. Mĩeri 6 kuma ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi ciaikũrũka thĩ rĩu nĩ ciambĩtie gũcokerera o rĩngĩ. Atwarithia a nduthi magĩtetia tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda, wũici kwa nduthi ona gwata njũragano iria icokerire na mũrurumo mũnene, na rĩu marenda ũgitĩri kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri iria marauga ciaya gũkorwo nĩ iranyitanĩra na ekinaĩ kũmagagia. Ng'ano cia nduthi kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.